Kĩrĩro kĩa arĩithi a bunda kĩrĩa makoretwo makĩrĩra gwa kahinda karaya rĩu nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa minista wa ũrĩmi Peter Munya kũruta mũkana wa kũhinga biacara ĩno. Ukulima unaendelea kule mashinani na hata biashara inaendelea katika miji yetu, na kwa hivyo sisi kama serikali tumesikia na tumepata malalamiko mengi, sio ati ni hawa tu wamefika siku ya leo. Hata mkutano wa NDICC wa wiki iliyopita nilipeleka hiyo hoja huko, na kauli kakatwa ya kwamba lazima tusimamishe hiyo biashara ya kuchinja punda. Arĩmi nĩ meitũrũrĩte mathĩna marĩa makoretwo makĩmatũnga kuma rĩrĩa thirikari yetĩkĩririe biacara ya kwendia nyama ya bunda mwaka wa 2015. Serikali wafunge hiyo vichinjio, maana wakati hatukuwa tunajua ati punda yetu inaenda wapi, hatukujua ati inaenda kuchinjwa, lakini wakati tumesikia inachinjwa, tungelilia tu serikali watufungie tu hiyo vichinjio ndio wamama wapate kwenda mbele, kwa sababu punda zote zimeibiwa, zimechinjwa, zimeisha. Na ukiangalia ile vichinjio tumewekewa vichinjio 4 katika hii Kenya, hizo vichinjio kwa kila siku zinachinja punda at least kidogo sana 400, na ukihesabu 400 na vichinjio 4 ni punda nyingi sana zinaenda. Tukielewa kuwa tangu biashara hii ilipoidhinishwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, wakulima wafugaji wa punda wameathirika pakubwa sana nchini kutokana na uuzaji, uwizi mkubwa ambao uliendelea wakati biashara hii ilipofunguliwa. Thirikari yetĩkĩrĩtie thũgũrĩ ĩno ya nyama ya bunda kumana na thoko ĩrĩa yarĩ kuo bũrũri-inĩ wa China, gũkĩoneka nĩ ũndũ ũngĩathondekire nginya mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire. Ile benefits ambazo zilikuwa zinatarajiwa na wale walipeana hiyo leseni ya kuleta kazi na ajira, hakuna hizo zimeleta. Ile imeleta ni kudhoofika kwa uchumi kwa wale wanatumia punda kuwasaidia katika kubeba mizigo na transport. Rĩu arĩmi no gweterera kana watho wa kũrũgamia thũgũrĩ ĩno nĩ ũgũkinyanĩra, gũkũ makĩgathĩrĩria itua rĩrĩ rĩa thirikari makiuga bunda nĩ nyamũ ya gũtĩĩka kumana na wĩra ũrĩa ĩrutagĩra arĩmi. Na tunanyenyekea serikali waangalie wakulima na wasimamishe biashara hii ya uchinjaji na usafirishaji wa nyama za punda kwa haraka sana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.